Ajumbe aya kuma kaunti ya Kirinyaga riu marendekithia aria maracungiririe ngui na kuguraria aria marang'ethanire na umwe ikinya makiuga iyo ni njira ya gwikira muingi guoya hindi ino ya kambeni. Koria county commissioner agirwo korowete ikinya tondu thirikari ni korwo ikimea maundu maria mothe marathi na mbere kuria aria marathondeka micemanio teyo ya guthukia micemanio ya andu aria angi. Ateti amwe gugituika ni marahuthira andu ethi guthararia micemanio ya aria angi na kiama gitigukirira aria marathukia thayu. Ni twa condemn mbara kana violence in any form whatsoever. Na turenda kuga atiriri ithwe tukiama kia Jubilee ndugatunyarare na ndugatuire. O kaunti-ini ino ya Kirinyaga ateti mario mahuria-ini makigeria kuha muingi ukamanyita mbaru hindi ya githurano kinene. Muingi no urathie na mbere kugunika na tabarira itiganite kuma kuri ateti aya. Amwe yao ni arutwo a cukuru wa Mutira aria magunikite na utheri wa thitima kuma kuri muteti umwe uria urahuranira giturwa kia ubunge gia Kirinyaga Central. Muingi wa Kirinyaga ni ureti uthuri atongoria aria mena cioneki na wendi wa gutungatira muingi. Binyosi wa kura no tume mugacenjia Kirinyaga Central mungikira mutongoria mwega mundu una ngoro ya kumurutira wira. Cukuru uyu ningi ni uragunikire na indo itiganite cia guteithiriria kwambatiria ikiro cia mathomo. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Gathoni wa Jihia.